Thikũ ya kerĩ kuma kĩgerio gĩa KCPE kĩarekererio na arĩa marekĩte wega no marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra. Kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari na arutwo nĩ mamũkĩrĩte maumĩrĩra ma mwaka ũyũ na gĩkeno kĩingĩ, makĩhĩmbĩria ministry ya gĩthomo na kanjũ ya igeranio KNEC nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa maratabanirio ma kũnyihia ũici thĩinĩ wa igeranio ici. Uga Matiang'i ithuĩ nĩ gũtũteithia aratũteithia. Yes, nĩ twĩkaga wega no tũtiraonekaga nĩ tũreka wega, kuonekaga andũ ta mena tũũndũ mareka, no ithuĩ nĩ kuma kĩgerio, kuma Matiang'i aingĩra ũhoro wa kĩgerio nĩ kuonekete ithuĩ ta nĩ wĩra tũrutaga. Nakuo kaunti ya Nyandarua, thukuru wa mũthingi wa Josnem ya ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ nĩguo ũrutĩte mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega kaunti-inĩ ĩyo. Joyce Waithera Kamande egwatĩire maksi 433. Ũhotani wa arutwo no ũrakũngũĩrwo njera-inĩ ya Kamĩtĩ kũrĩa mũrutwo wa mbere ararĩ na maksi 413. Ndĩraigua mũthenya wa mũthĩ nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno, ngacokeria Ngai ngatho. Mwena wa Ngong, mũciĩ-inĩ kwa mũrutwo ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ guothe bũrũri-inĩ Gathoni Macharia, nyũmba yake ĩgĩkũngũĩra ũhotani wake. Gathoni ararĩ mũrutwo wa St Peters Gilgil na arayũkirie maksi 487. I screamed, I cried and I was happy. Okay, I want to be a pediatrician because I have a small sister who is asthmatic and her sickness has been really troubling her, so I want to help children like her. O kũu Kajiado, thukuru-inĩ wa Kenvic, arutwo 40 nĩo marayũkirie maksi 400, mũrutwo wa mũico akĩgwatĩra maksi 380. Mwarimũ mũnene akiuga mahoya na kĩyo kĩa arutani na arutwo nĩkĩo kĩrehete ũhotani ũyũ. Ngũrani nene nĩ kĩndũ kĩa mbere ciana gũkorwo ikomĩte na mathomo na gũkorwo na arutani ega. We have good teachers, arimũ ega who are well motivated. Kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa mwaka mũku nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkũhota to improve means kwĩno twagĩa, tondũ objective itũ ti kũgĩa 390 ĩno twagĩa, tũkũ-aim kũgĩa magithi 400 and above. David Zambuli ũrĩa ũtongoretie thukuru-inĩ ũyũ augĩte kĩyo gĩake nĩkĩo kĩmũhotithĩtie ũhotani ũyũ. Furaha kuu kwani nimekuwa mshindi na ningependa kuwa mhandisi na ningependa kwenda katika shule ya upili ya Nairobi. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa Kenvic kũrĩa arimũ ona aciari marakũngũĩra ũhotani wa arutwo a thukuru ũyũ, kuona atĩ thukuru ũyũ nĩguo ũrarĩ wa mbere harĩ kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Muthoni wa Wangari.